Oro TV kugeragia gwiciria ngari cia guthie Gatūndū na muno Gatūndū North ni iriko ndikana ngari nyonaga ciitwo matara sako ni thia nginya miene yo no ni jumo cimwe na ukejira imwe cia ngari iria cigithia nginya kwao tondu turaria ndeto cia kundu gwetagwo Gatūndū North. Gatūndū North iri thiini wa county ya Kiambu, county iria koragwo na matura 12 ma bunge, ugwo Gatūndū North ni rimwe ria matura macio. Na uria urugamiririre Gatūndū North thiini wa bunge ya bururi uria wathurirwo na wendo muingi muno ni andu a Gatūndū North ni mheshimiwa Wanjiko wa Kibe, na niwe twinake thiini wa studio nigetha andu aga studio nigetha andu aga Gatūndū North mumurie ciuria ciraniro amwireire iria ahotete kuhingia iria atahotete kuhingia na iriku na niki ego ko thiini wa studio na ciuria iria mukumuria ni cioke kwitukira SMS 22488. Mheshimiwa Wanjiko wa Kibe, gaitheka na karibu sana Inoro TV, my sister. Oi, I'm good. Ni ndio kuwega ndi na uri. Negwa thengio. Na riu tugade mwako ria wa awahiti. Ndo hoya na gwarige. No ndirakiuga ni wega wanjira ni wega njuke twarie. Ndio horo wa maundu mauthi wa na mbere ituhutie cia bururi. Tuyoke twaranirie na andu aitu. Twaria. Tugade kwenda na. Riu tondu andu anyu na no aitu ni mekuria ciuria ri kaira ciukite kuria gwa 2248 nyambe ngwire ni wagithio ni mundu uretwo Julius Kairo na ya na mundu gwitwo Julius Kairo arauga gaithia mheshimiwa Wanjiko wa Kibe muno ni ndirari Gatūndū North kiumia kimwe githiru to witness her transformational agenda on education na mundu gwitwo Kairo arakiaria uhoro wa Mama season 2 iria mheshimiwa Wanjiko wa Kibe gugikora gigitutariria wega season 2 eno ni kuga atia na arenda atia ni mariko aragikire ma season 1 ni mariko atana otagwika ma season 1 na kigiria kieke maundu macio hihi nikiriko no tondu ni wewe yugira twambe tukianjie hihi mheshimiwa tutanathi Gatūndū North twajie na mabururi tondu ni ndego kuonanga kwa Azimio na no kuore we kwa Azimio na nikuo ngoretwo togoretwo ni kia maingi kia Jubilee ndio ndacagurirwo nakio na ndirona dionete uru wake makia Jubilee tukirutite wira thagio of course no koretwo na challenges haha na haria ndio wa maundu ria marathie na mbere thini wa bururi taruri tura experience inflation na dire guku gwitu Kenya tu ndenda kwira andu guo matige kuona tariki ya makia Jubilee tondu wathie UK kwina mathina wathie US kwina mathina na muno makiria ni undu wa bara iria iri kuria Ukraine na ikatuma okorwo ni maundu maingi tohoro wa maguta ukorwo ukihaica muno no maguta ni very important tondu maguta mekuhamba bei ni kuga indo nyingi ni nacio no ikwabatira ogwo ni tura experience ni kaundu karathi na mbere thini wa almost the other no ni tukwihoka maundu ni mekwagira tondu twari okuo ona hindi ria gikwiriga gukorwo kwina inflation no kwiyumiriria andu meyumie na manyitie muthiori taga metaga okay kunyitia muthiori mushifi andu a Kenya ni meyumagia makiragiriria na andu matige kuhuthirwa siasa tondu of course horosho ni urekirwo siasa no juge ukunjuragia kana ndiazimio ni madiazimio na niguo ngodagucokia tondu ogwo ndauga president witu ndi akoretwo akiruta wira who is my party leader na no na ndo agwakwa ndirakiheo tigiti wa Jubilee na ndenda kuruira season 2 na tigiti wa Jubilee yes good haya riu ri kuria kwa Azimio ri kwina baba na kwina matha na ni hega na atumia riu turia rure na njira ya mwanya tondu gwiciria riu hena kioneki ati in future tugaga the future is female na niturona very soon tota kugiona mutumia mutongoria munene wa bururi uyu president na niturakena muno turi atumia kuria mashinani atumia ni akenu na gwiciria kama uno wonete rera nginya ria Azimio riu ni ricenjetie tiriria kurera gwati baba ndangihota kwambata kirima ni ambatete riu ambatete biu
na aria angi mareciragia mekura iguru maretiaga makauga ati nio ene Mount Kenya riu ndirona marorete no guikuruka maraikuruka riu ni kwambata yarambata nake ogwiciria nike kiratuma baba akorwo ni kwambata arambata kirima kurehe matha ikinya rimwe na ni turaria na andu tori ngoretwo mashinani ni utumite andu aitumage maigue at least ni arore twina horo wa atumia mwe mutumia ni very very critical twarora horo wa githurano na mutumia wega wake ni ati egutua itua agaikia kura hau ni atua itua rimwe arume rimwe ni muthia gogo mukegega kidogo ona gutuika still athuri na ono akenu tondu tugaga matha hau ni mutumia ithu na mutumia gwaku ithu ndo ciaritwo ni mutumia kogo mutumia ni wa andu othe mwana ni mukenu athuri ni akenu bayo jethe ni ngenu tondu ni marona maitu na fururi ugaikara wi mukenu na tutire na nganja ati twina baba na matha fururi witu ni kuhota guthie na mbere ni andu mena experience kwa makamau dia fatara gutari tutire mundu toi ati matha ni akoretwo agitetera muno uhoro wa ihoto cia muingi kana andu neguo undu mwe na baba kumatene na fururi uyu ndirafatara mundu wa kwigerereria maundu mundu ona wina hasira ati arauga ati no aguthe ahore mutongoria wa fururi ikofi kwi maundu mangi turaigwa mena magigi koguo turafatara mundu ikindirite mundu onete maundu wina wendo wa fururi uyu na kuruirira fururi uyu nigetha tuhote guthie na mbere uria wagirire wina umane mugacinda Azimio ndirona hena nganja nie ndirona hena nganja ora gutuka rimwe turora rimwe ya ibisa iratuthigitha kidogo tondu riu tutiramenya mara tukaiguanga maratathi ballot ni iprintetwo he maundu matarafuatwo horo-ini wa watho tondu ni kwagirwo gwikwo kindu gitagwo gazettement na ni horo ucio ithiini wa gatheti-ini ni kwari na ruling area ya Court of Appeal yaragio horo wa horo wa digital register na baba ni araririe na ucio niguo muragamo witu ati ni turenda gukorwo tukirirwo wega mbere kana IBC ni meharirie uria kwagirire to turona ta mena thogothogo nao ene thegio nigetha ru tuthi gwaku Gatūndū no jetekeria ngori atiriri baba ri Raila ndari athurwo ni Agikuyu ndari athurwo na ino ni history in the making kana ni history guthondekwo agaga guthurwo ni kini Agikuyu tene gwiciria kaingi agaga guthurwo tondu riri twakoragwo na mundu witu tondu ngirora riria arugamite ana rugamari na twina mundu witu uri na ikorwo no weri tugaga ka muci gutire hatiaga ka mweri yanageria kayo niguo no ega turirikane atiriri o baba ucio ngiririkana ginya baba wao ri no we waririe akiuga uhoro wa no Kenyatta no Uhuru hede ya 207 tukigia na o baba uyu andu marona gate muru akiuga we ni amba kurugama de kurugama no akiuga Kibaki tosha na ni wagwitu ne ndari guko ndirikana uri ngigikwo wega ri mundu gukundagia tumae ri ithe ndago nake ukamukundia tumae no 207 gwathire atia sorry uhoro wa 207 baba gwathire atia hede akiugira ethe ndaigire Kibaki tosha 202 202 sorry ndaigire Kibaki tosha sorry 202 koguo nie ngiona ni ndirona ni wega ningi tutige kuoneka mugiko teyendete muno ati ndangi korwa agi support mundu uri tondu buru ni witu tuli othe why baba and not Ruto ndiga first of all andu acio ni tofauti na nie kuringana na murigomo wakwa tondu no wega tukirora mundu na tukimuhio tongoria tukarora kana mundu ena fata na uigerereki wa gukorwo agitongoria bururi witu neguo koguo ni kuringana na woni wakwa na ni njui hihi ndio wewe mwena uriku na o mundu ari na mawoni make ni ndacuthiriria ndarora urito katukaga mahali uzito iko ni uzito ndirona uyu kahathi hari baba na hari matha ni tondu wira uria president witu akoretwo ambiriirie taru kure gwitu twina bara nyingi muno cia Mau roads itiri irarika kwina projects nyingi president ambiriirie na ni tondu wa handshake bururi uyu mbere ni wambirie ukigia na thayo na keri
no wega turore mundu ono koretwo agitwiciria twita gicigo kia Mount Kenya region thutha handshake ndio rikanaga Kamau ona gutuika irikoti ria twire itua uhoro wa BBI no ni twarehotire kumenya hihi murata witu no uri atari murata witu no na baba ni onekanire ni murata witu tondu ni endaga tuhitukie BBI tuhote kuongerera icunje cia bunge thiini wa gicigo kia Mount Kenya tondu tukoragwo na kura nyingi no twakinya ni icungo cia bunge na nikuo hinya ukoragwo kuria bunge twako tutiri tariu kia bunge turaheagwo ite ithathatu twarora horo wa ugai wa besha. This is very very critical. Na ici nicio riu siasa iria cia kurora ha ni mundu arora tondu tugaga politics is about interest. No aterere mheshimiwa Wanjiku wa Kibe mwahe ite ithathatu ri toguo ninge mwana icia kurituhirwo ni murigo tondu atongoria atandatu moka ri ithe matigugibatara mishara security mitoka magikare wega kuongerera ite ri njetikiria ngori tondu ni ndire mwana ngoragwo ni kuongerera ite ti kuongerera murigo kuri mwana inji ti kuongerera tondu riri tariu ne heanaga na ndikwenda kugweta mundu no ni njui icigo cia bunge no urore urakora gicigo kina andu 20,000 wathi kundu taruiru for example tondu thiini wa Kiambu ugakora aikia akura ona meku ringi muno population ringi ni kindu 500,000 uthie kundu gwetagwo Kasarani kuria kwa Masika kuya ugakora population ni makiria ma andu 1,000 guthie na iguru ti kuga andu aria maraikara kundu kuu ni Agikuyu tu no ni a Kenya tondu ona ugithie Ruiru kuri ona andu a Kenya matari ya Kenya amina Agikuyu aria maraikara kundu kuu maikaraga Ruiru koguo ri tukirora horo wa ugai wa keki ya bururi ri ni wega tukahota kugaya na ungirora formula ria huthiragwo definitely uhoro wa icigo cia bunge ni ukoragwo very very important. Twarora uhoro wa county ya Kiambu ni gukora county ya Kiambu twina andu aingi muno riu tariu twina kura hakuyo I think about 1.3 na dauga so mugikuyu wi Kiambu twina andu ona akabira iria ingi koguo ni urakora services ona governor ringi akiendaga kuruta wira na kuheana service kuri andu acio othe ndungiringithania ukihe andu 1 kana andu milioni 2 na andu 20,000 wanyita koguo hau niho ciro riu ri baba no wehokwo gukahingia maundu macio gukarora interest cianyu Agikuyu ni atwereire na gukorwo mbere ni committee kana ni ari na wendi ona wa gutigirira ni twa cenjio ndu ucio na ni njui ni legacy munene witu president endete gutigira bururi wa Kenya gutigirira ati ni kwagia na uiganania thini wa bururi ni getha mundu wothe haria ari mu Kenya kana we Garissa kana we Wajir kana we Gatūndū North kana we Ruiru tukahota kugana keki wega nigetha maendeleo magakorwo mari mega na ni njui nonete horo wa devolution uteithitie muno definitely ndi kwari undu ungi wari wa bata muno ujitikirie njugi uguo horo wa kuga ati tuongerere gicunje kia mbeca iria turagaya cia bururi ri gicunje kia 35 ri igathie thiini wa county government uguo ni kuga atia ati ona korwo no tugie na president hihi ukumena county na ati county igituika assured thiini wa gatiba ati 35% ni rithia county government ni kuga maendeleo no marethiaga na mbere gutikaga maendeleo I think maundu na ndirigo gwoto ati undu ni undu wa Mount Kenya no ni undu wa gukorwo no njadirie tondu wa Mount Kenya ri ndarora uria ngwirire uzito ni uragwira he baba inawezekana na itawezekana inaonekana ishawezekana haya thengio neto gugicoka hari ciuria cia muthemba ucio ona cia tumwo reke gutware kwanyu Gatūndū North iria turari horo wa Gatūndū North turari horo wa kunako Gatūndū North tuna ward 4 tuna Chania ward tuna Gituamba ward tuna Gitobokoni ward na Mang ward njereirwo Mang ward kundu wetagwo mukurwe hari raini kurigania na Juja igahakanite na Juja in fact ungiuma gwitu muciiri wa walk next oigiraga Juja tatwiro horo wa twana twakahwa muno ndikana we na wega twakahwa acha ni ndikihingada gwitu ni nonekaga we wikiria Bontao ti Bontao ni kurega maira mau ndendaga maundu mau ona thangari nduri waruta acha ndikire last born
Ni ndiaruta wira muci. Acha. Kwari gitunio. Tatira horo wa riri uturo waku, maundu maku, undu wothe ungenda gutwira your social life. Nie njuge ndi mutumia wina ciana, ndina ciana igiri. Ndina mwanake wakwa my son. Na by the way ndiretirwo shush. Haya, Koja ujire congratulations. Riu ndoko kanyonagia haria shush maikaraga. Congrats. Ndiraciarirwo na ngociandikira thimo tondu at my age kike ciaretwo ri na my daughter Shiro nake ndo muciare ri iti tigitikire kirathimo kinene ngakira Ngai ni thengio na ugo ndakiuga njiarirwo kuria Mangu na gathomera ndambiririe Mutuma primary school gathi Mukuru primary school na by then ni ndari mututoria wekite bwega muno thini wa Mukuru primary school kigeranio kia KCP KCP gitwo St Francis Girls Mangu kuma hau ndari okairetu we ndiari nyenjewe na ndageragia tori ndonaga githomo ni kia bata gitwo Kenya University ngithie ka degree ya mbere ya githomo education ndi mwalimu by the way nice ndathomithirio hanini ngiheo chance ya guthie kuko Kameme ndio twakire nawe kuri uguo ngikiambiriria ndi muthomi wa mohoro ngithie uguo nyambatite ngianjia gwika show ngithie uguo ngituika head of radio Ndio hau ngeciria nyongerere degree ingi no andu thiko ici ne marete ya muno na degree na yakwa ni harari ugithie website ni ya KU na Nairobi University ukona ritwa riakwa yakwa ndirabatara guthinda ngitariria na mundu no a search tha ici na ni ugukora ni tuga ni legit ni legit KU kiria ngika masters in business administration majored na marketing uhoro wa marketing na yokire mundu wa marketing ndirehoka na ongerera tondu ndiona onako ni ngithimia kana thiete ndikiri mukuru uguo neguo riu haha hakuma radio guthie gutuika mubunge kuma hau ndauma Kameme ngo ndaheirwo nomination ni TNA ngigithie Kiambu County Assembly DMCA na no ndagerio kuruta wira tondu ndari chair leader kana chair wa ICT na innovation na ndio twekire automation ya mbere thini wa Kiambu County government na kuma hau ngicoka ngiona twega wiko nominate ri tuhegwo nomination kana the affirmative action nigetha ukaheo mweke riu wa kugia na mayu na meri ukea hothi kwarugame ndietekagia no ngiona ngiihoria we na ngithie ngiariria kuria ndo Gatūndū North na makienda agenda yakwa na riu ningenaga ndimacokagiria ngatho gukorwo ndi mutumia wa mbere guthurwo thini wa Gatūndū North constituency utiri wathurwo mutumia na Kiambu County currently no ni mutumia wina single constituency uria uthuritwo and I thank God for that. Nego congrats ni undu wa uhoro ucio maguthurire tondu niki wamereire mbere ni passion ya githomo na ngigia na passion ya githomo Gatūndū North ndio wanathie ku hau ugakora twi thutha nitukoretwo twi thutha muno na ndikuga ni kumenwo ni thirikari no ni motongoria maria twanakorwo twi namo Kamau nitukoragia na Njoroge haka njira anathie ona mundu ta Joseph Kuria ndio okite kundu gwitagwo Ndiko ngimwira horera twina mitaratara ni turathondeka mathukuru maitu na wira uria munene kuma riria gatiba njeru yahitukirio 2010 yagaire wira wa county government ukiuga county government marute wira wa thibitari ngirigasha uhoro wa faracia mifuteti polytechnics ECD na maundu mau mubunge gitigirwo wira wa CDF utaga wira maundu mere githomo na wira wa security ono horo wa mai mari uri thini wa county government kwoguo wira uria mandate yakwa ndobire kuona ni atiriri mbere mbeca iria turaheo ni thirikari ri tukucihuthira atia to transform utoro wa andu aitu na itura ritu na kwoguo ngiona ni horo wa githomo ni wa bata tondu ni haria nginyite nginya haha of course ni Ngai na ndo Gatūndū North kukinyambatia but still horo wa githomo ni undeithĩtie muno githomo ni kiega tuga githomo atiriri kigananagia mwana wa muthini na mwana wa gitonga kwoguo ni tukoretwo tukiinvest muno mbeca citu iria turaheo cia CDF na ni tuhuthirite mbeca wega na in summary ni ngukwira
twina public schools 60 mirongo ĩtandatũ thĩinĩ wa Gatũndũ North. Out of the the primary na secondary. Ne primary. Oh, primary, okay. Public, out of them, only one tutari turarutira wira. Etagwo Gatũngũrũ. Ati kumamena ni tondu yo rari na kariri. Ici ingĩ nyingĩ ciao irarĩ cia mabati, ni mataruku, ni mabuku, nginya na kundu gwetagwo wa miugo gakora. Yani it was a dilapidated situation. Kũngĩrĩ tũrabatara tukagũra mĩgũnda tugaka thukuru njerũ ta kũndũ gwĩtagwo Igamba kũrĩa mbeca ũngĩthiĩ primary school a shopping center. Ũguo nĩ kuga ciana ikĩthoma iraigua mũnungo wa mandathi. Mwana ũcio ndangĩigua kũigua kũrĩa mandathi maya. Andũ makunda kanyamũ ũrĩa magĩkundaga kanyamũ gaka kũiguaga ũkĩgathĩrĩria haha ũguo mwĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũkona arathi agĩtũgũgaga, ũkona nĩ agwa kĩrathi onagwo nĩ mwana. Koguo tũragũra mũgũnda, and I'm hoping nikio ndiretia season 2 ati no nyende nigetha twake cukuru njerũ na nditurutite wĩra mwega. Of course propaganda cia siasa cirauga ati kuri andu marakiuga ati ni rangi turahoka, ithu tihakaga rangi na ni ndiramera giko ni kuraga kuhaka rangi ri tigukiuga ndikire mundu wa miujiza. Kambe rugamire hau tondu he mundu atuma message ikoni horo ucio ugwitwo Mwalimu Ngojo Kawaithira. Mwalimu Ngojo Kawaithira batugeithie mweshimiwa. Auga uyu niguo Oma Ground. Wanjiko wa Kibe arerwo no rangi arahaka, no umane ati cukuru cia Gatũndũ North itingĩra hakekire rangi. Cukuru nyingĩ rĩu cirĩ na mabati ma kĩrĩu, cina tiles na nĩ cirĩ nginya na cabros. Cukuru nyingĩ rĩu nĩ ireka wega tita tene, na Wanjiko wa Kibe mheshimiwa ni supporter wa talent haswa music festivals. Mwalimu Ngojo Kawaithira ni woroigo. Cita creative arts. Very true. Na ugaragwa ni horo wa manende muwito no wakode mwalimu wakuria maria-inĩ ndirarĩkuo last week tukihingura project. Na godago kwira atiriri kama of course icio ni propaganda nditinanagira na propaganda. Njiraga andu ti ati ni kwaria rimwe itendaga kwaria. Na wewe ingiuga ni mehemehe iria ugaga. Dana korwo kameme-ini ndingiremwo ni mehemehe. No ni wega kwamba kurora andu itu niki marenda. Andu itu marenda wira. Andu itu batirenda nguthi. Kuri mwanake murataguo ndroniria gioka guku ena nguthi nyingi muno. Akare akahona na turera mundu wa hona ukahumbira nda ati arauga ati kuhe andu basarĩ ti wĩra. Niĩ nĩ njũĩ niĩ mwene ndathomeire St Francis Girls. Ngiuma St Francis gĩũka ndĩrarĩhire niĩ certificate gatũtũma theke Kamau. Certificate yakwa ndĩroire St Francis ndandĩkwo wĩra Kameme. Korwo kwarĩ basarĩ rĩ ningiahotete kuheo nigetha hote guthoma. Gwĩ ciana nyingĩ muno cikoragwo ikĩenda guthoma no ikaga gukinyiria kiroto kiria menakio ni tondu matikire na kwĩna thĩna ati mundu wĩtagia thĩna nĩ makana tima. Secondly ukaigua mundu akiuga ati horo wa gwaka mathukuru ti wĩra. You know, de mwalimu I can tell you ni hari na relationship ya a conducive learning environment kana handu riera rega handa bwana arathomera na matokeo na nĩ gũkũhe mũhiano in a very brief way. Ati kuma rĩrĩa ndathurirwo twakorire means ko ito yari 220 gũthiĩ na thĩ. As we speak today kigario kĩrĩa tũrekire means ko ito nĩ 254. Ni kwambata kana ni guthii iguru ni kwambata ya bata tondu riera ria guthoma ni riki atia ni riega ciana ni irakenera gukorwo cirĩ thukuru na ni gukwira wendo ria taru ndirathii macukuru ngakora ciana korwo nicio ithuranaga ona ndingira gika campaign tondu kinyamu ni kingikorwo gikiri githiru no riu aciari nao makiri okuo no wega ugithii ukitariria ndo kuri o mundu toi wira uria good reke tume ha githomo ha cukuru ne ndona hekirwo mukonde tuthie kiraniro kingi wa merĩire no hotete kuhingia nigetha tukihariirio tahingetie undu uria ungi wa bata muno ni ati kuri horo wa thitima na Gatũndũ North kundu kuiga utirari thitima ngithurwo ndanakwirwo kama mauria ndandoka haha ndakorire matura makiria ma mirongo manana na kenda matari marabatara transformers na connecto no menye turiganetie na Gatũndũ South kuria already ni kwari gwike thitima na tikuga tutiathuranite gwitu twari na mutongoria koguo riria South gwekiragwo thitima na ni urikanaga president witu ni ari na mubango mwega muno wa last mile na hindi ona andu matiarihaga mbeca maheagwo thitima buri kuria andu makomire toro tondu mokaite bunge mundu ahiunie nda yake
na gukoma na gucunga riu niturutite wira wa thitima as we speak tutigetie matura tuta 20 tu maria matigarite thitima kuma hari matura 89 acio maumangi ni twerekirite thitima of course twena icigo ithatu ingewenda kugweta kidogo itura ria Mbici Kiriko Dry na Gathaiti ni kwarire gacira KPLC gitwara contractor igoti-ini project ni njeke no matire maragia connectivity kana transformer ndirekirwo na ndenda kwirira andu a matura macio nie mwene ndiraugire ni nguruta mbeca ciakwa ndute accessories kana tumaito indo tuni turatuika tondu Kenya Power iratuika ndiri na mbia ndute tuindo tu to ni majirite no mahe transformer ciho ni majigeire nigetha tutigire andu acio ni magia na thitima otherwise kundu ni tugeretie wira ndongo no githiraga nikio turenda season 2 hari hatigarite twiki atia ungirora horo wa street lighting to wira wa CDF no ni wira wa kwandita mubunge kuthie gwe national government nega ngakaira president witu ni tuhetete kuhikira makiria ma our that centers 30 tuwekira street lighting ono koreto ucio ni wira wa county government no tondu thirikari na ya president ni koreto no nducio wa gwikira thitima na PS Njoroge ni riarari ku ni aratuteithagia muno ituhotete ru ngithie matura maitu mbere kuhana tari Nairobi undu ucio ngi wa bata muno ingenda kugweta ni wa bata ni wa mabarabara Gatūndū no thutirari fara especially cia rami tigo ino wonaga ya kuma haria Jomoko gathie flyover na fareo na gioka ndathurwo ndakorete cenjetio kirathi ikarutwo class C ni fara cia kera igicokio igituka ni county government koguo irari thuku muno oni mwene ngithie bunge ngiteta ngiaria na minister ngiaria na munene mbeca cirekirwo fareo as we speak ni rathondekwo na ni njui andu ni marona wahota kurio ciuria horo wa fareo ni rathi yakahora but riu ni ratengera tondu ndiratirire gicagira ndiramihutiraga wira ni urarutwo ngiuma hau kama uri kidogo tu kuma haria mangu ndigano imangu hau haitu uthie Bob Harris uke umire haha ndarugo haha mahiga twina farajeru nyua o effort yakwa guthii kwaria na munene president agatuigua akauga ni atwikirira ya rami kwanyu ni mwekagirwo wanyita ungirora kundu gweta gwithofokoni tondu gutire kwa mwanake ucio ngugweta ndikwenda kugweta ritwa gutire fara gutire fara ni ta mugunda na president ni atuhete makiria ma 70 kilometers of tarmac as we speak kurai na issues mauma road region raigwite contractor ni mararugamite ni kwa kurihwo ni mararihirwo last week koguo ni maracoka ground nigetha wira ucio uthie na mbere koguo gwira andu aitu makiriririe andu matiga gwika siasa na project iria already haya macho ni moyo maria wa merire na nduhingetie mwashimo wajiko wa kifanita mariko hari undu umwe tweranire wa TVET na tiati tukoretwo twina go TVET TVET ni tonda guthondeka TVET kuria matara tondu ni twaheirwo mugunda ni kanitha wetagwo AIC na tukigania mugunda wari utugane na primary school ya Matara na gutiari na title deed giuka koguo mbere ni oi nigetha thirikari ikorwo igituhe TVET no nginya kana ike project no nginya hakorwo na title koguo undu uria ukoretwo gitugia muno na ukoretwo rimwe goka covid gukagia na mathina ma kuria kwa migunda kurikane nimekaga digitization kwagagia na delay but as we speak twetereire kaundu kani nigetha allotment letter yume na dena mwihoko ati in season 2 nitukuhota gukorwo tukihingia kiraniro tugitu ya TVET dongo wa Nyambura ne wakundu gwetagwo flap ne wakuma Kamwangi Kamwangi Gatūndū North arauga ni werega gucera itura ria Turuine ndikane Turuine na ni kwahite transformer na wabici yaku ni yamerire transformer hau atia of course ni tweranire na koreto mundu rathoma ngatheti no ngana mundu urerigithia ri ni ukumenya Kenya Power ni makoretwo na mathina kwa riama koretwo na challenges na ni turafuata
nyambe njere andu aturo-ini poleni sana tondu transformer ndiri roka no ni turafuata and we will ensure ati nioneka. Kiuria kiu kingi giake ni ati kuna barabara kwa kwanyu Thika flyover road. Yes, niwe ogoragia oyo gereire mutito contractor nera cokire ni ekuona wira activity irathi na mbere. Okay, tondu ni kuona ndona kiuririo kiuria Karimeno damu hana ati Karimeno damu ni guthaka muno kwanza ni kunda uke. In fact ndirari kuo the other week to ndari rio ya Kanyoni na Kiambu no ngihingura mathukuru na Kiriko. Very beautiful view. Damu ni riu ina mai na kwaura riu ni kuiyura biu na hihi ni kuri na tu challenge kidogo andu metagwo gathanji. Of course maraina thina wa bara ni turageria gutetete na ni njuri mekugia na bara ndirari kura ndiramacua ni megukorwo makigia na bara na andu aitu tiga hi andu anini tu matigarite ni mahetwo compensation na damu ni njega maundu ni mega ni mukunywa mai macio kana mothe maroka na iro ni turanywa mai ni turaheo kindu gitagwo off take niguo ni off take ni kuga atiriri ni tukuhoyo muberethi uria ukutwara mai no mai macio ni tumenye engineering uria ikagwo Kamauri matingiambata rugongo tondu no maikurukirire tondu mai mathia na gravity no makiambata rugongo acha koguo andu aria me rugongo wa damu ri na ni twaritie na ministry na president ya kirohoro cio mukonde ni turaheo project turathigota ni mareka project ya kundu gwitagwo Kiriko Dry gutire koragwo mai kundu gwitagwo Kariua na kundu gwitagwo muti wa mai koguo in fact already mai ni marutitwo haria Githogoko river na makinyite haria mubawi no uguraga mainafu niho hakinyite harari na challenge kidogo ga compensation andu ni undu wa we live but project yo irathi na mbere ndeciragia ati mai mahuragwo na bombo ati aria merugo no mahurirwo na bombo okay akoragwo ari no the possible no ni a bit expensive no undu ria mwega ukoragwo ari mai magategwo ina we ni mekuhota gu flow wega no ni gwenda kugweta kwi kundu kumwe gutari mai ta kundu gwetagwo Gakoe kundu gwetagwo Matara kundu gwetagwo Gacege ndikuri issues cia tu mai na no ndiragweta muno murata ku to ndienda mucoke mwarie nake umwire oke twambe tu school kana tumuthomithie abe understand wira wa mubunge kwanza ni uriku tondu wira wa mai mbere ni wa county government mwanake ucio murata waku kama murandiri na uru niwe majority leader kuria Kiambu county assembly nio magayaga mbeca cia mai ona gwake ndari arahota gutwara mai riu ndigwire akiuga ati gwitu gutire mai kwagite mai tondu ndari aragaya mbeca ukigie mai no ne gukwira gwitu kwa nginya kwa mami kwina mai koguo andu matige gwika siasa cia wana no ni gwenda kuga atiriri ni gwenda kuga atiriri ati rugongo ru kwina challenge ira tuko nayo ni atiriri ati project nyingi iria ciku kumatura mauri ni community projects no anyita na thirikari ri nigetha ihote gwitikira kumahe mayo no nginya community itikire tondu riu thirikari yo ya no nigetha ikire mbeca no nginya ire charge mai nigetha mahote ku maintain the project iyo ni challenge iria kuretwa riho na ndira hope ati governor uria uguka na twagia na season 2 ni tukuhota kunyitana nigetha andu acio makorwo makiarerio nigetha neguo thengira ke tuhumuke nigetha urehero kindu ungikunda twacokereria ni tuguthi na mbere na ndereti na kurania ciuria na studio tuna mheshimiwa Wanjiku wa Kibe wa guthurwo na Jubilee kuria Gatūndū North na ari okuo ni ararugama season 2 mwanake murata wako ndakugeithia